naye ndiye tu amemalizia hapa na hapa na hapa na hapa, na tunashukuru Bwana. Bwana apokee sifa sana. Si tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Tunataka kukimbizana na masaa. Utakula chakula ni mingi sana. Tusimame tu. Nimewapia leo ndio nawachokesha tu. Na umoja ndio amogia. Na unajua huko kunaitwa baridi, unasikia ile baridi iko. Na tunashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Igolo lea maodo modewe Wegai Wekala Magagalia Oyolete Inya Nalekyo Golo Yako Eyoile Yekeno Nekumenya Tinawe Wimodo Leugo the Geleile Jesu Theoreweka Galata Faba Igora Igoma Umege Jialwa Siode Nationeda Ime Igolo Maundu Modewe Wegai Wekagama Eganya Uyolete Hiya Nalekyo Goro Yako Eyoile Nekeno Nekumenya Denawe Modo Olivie Goro Yako Andao Nijega Utireke Dokega Ingeoya Jage Anwe Moeani Waidosyo Jega Nalekyo Goro Yakwa Eyolete Igolo Yamaundu Modewe Wegai Wekagama Eganya Uyolete Inya Nalekyo Goro Yako Eyoile Ikeno Nekumenya Nawe Wimodo Itagwoko Fafa Lugeda Inerolo Todo Itanya Leakwa Igogo Kenya Opanyita Gwoko Mwela Jesu Lugeda Inerolo Jesu Abalaria moko makumwele nyita gwoko Jesu Papa Itanya lito mwadhani wito Afatu nyite gwa kofapa Ogendo Nelolo Todo itanya leakwa Egogo
Sohorera Jesu roho rwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Si mmekula mmeshiba. Si tupige Bwana shangwe na vigeregere. Nataka tuseme haleluya moja, pili, ya tatu. Sisi umeokoka? Ila hata kama unaendaga kamudhu. Oh, sorry. Bwana apewe sifa sana. Nenda tuge haleluya moja, mbili, tatu. Alafu tupatiwe title tuende nyumbani. Si ni kweli? Tuende wapi? Kwa beach. Hallelujah. We have a celebration. We have a title deed here. And we thank God because of this. Unajua baba yangu alinunua shamba na sitasema ni kampuni gani. 1998 mpaka sasa hii hajaona title. My mama akanunua ingine. Unaona pale ukiingia Kitengela pale siku na shimo iko hapo. Walipatiwa hapo. Sasa wakati walipatiwa ukajaa maji. Mimi na my brother tukanunua pale Kikopi. Watu wanajua Kikopi. Ukienda kupata shamba unakutaga maji na kufika wapi? Unauzagiwa saba Januari. Lakini kukifika mwezi wa 4 tupigie unakuta bahari iko pale. Bwana apewe sifa. Tupigie Bwana shangwe na vigeregere. Tupigie Bwana shangwe na vigeregere. Yekado ishida sitoma. Wanudo asiamanene. Onige. Iraora tola kumagyo. Redesha veyono akalu akue. Ibanwe. Iyamokera mokera isho. Gadasya kwa kumoni gine wakwa. Ewe mwega Jesu. Ewo mode narosyo. Ginyate. Eso terendia wanegoma. Nigetoria. Mobili mombe jakare. Siya kuiwagwa. Doria mokera isho. Gadasya kwa kumoni nine wakwa. Ebwane tewe mwega Jesu. Yabara lewo mode narosyo. Kinyatele. Ekutata ya kuayukue. Yabayerio male marito. Iniekerio na mwere wake. Yakiyana mugotirika. Teogo mokera isyo. Gadasya kwa kumoni nine wakwa. Ebwane tewe mwega Jesu. Ewo mode narosyo. Etumaira de dole adioa. Ogine yole aria. Lituara Jehova gaileo. Sokumaira de dole adioa. Ogine yole aria. Lituara Jehova gaileo. Osomora nimeda derumeka. Gerumeka. Osiamora di meda gerumeka. Ayana di meda tirumeka. Osiamora di meda gerumeka. Hallelujah. Amen. Usalimia aliye karibu na wewe. Mwambie siku kuangalia vibaya, niliyowa, mwere ne rugari wina thina guku. Bwana apokee. Mwere kikwagwo hano nguranyona. Bwana apokee sifa sana. Murutire uira kidogo. Naona nda kurutira uira ri. Mwire ruta wanda. Oko ndai na wangoro ruta wanda. Oko ndai na wangoro ruta wake. Have your seat and may God bless you so much.
Otuikaraga thi ndenda kaundu kanini tumiza njoke negere pastor na mbere agikorwo wetagwo nyuramenya urukite kurugamirira Billy Hajeri, Jacqueline Waithera, Gabriel Kariuki, Pauline Wajiko, Esther Nyokafi, Stephen Kerito, David Macharia, Annette Muthoni, Jane W. Mwangi, John Muthi Meano, Kennedy Dongo, Caroline Wagare, Catherine Joki, Esther Wajiro, Los Waboi, Salome Wangare, Phyllis Nyabura, Jacinta Muthoni, Wilson Kafefe, Selina Muthoni, Effie Joki, Caroline Waboi, James Kariuki, Josephine Jerry na Rosalia Kariuki. Tafadhali tukiendelea na hii ibada, ni vizuri ukuje uone hawa wachana wamekaa hapa wakuelezea vile utaendelea kama tunaendelea na ibada. Na gweciria mwega hiyo litare mwe na no guthi na mbere na kumunyita ogeni ringi guku Malindi na niturageria kurora githa nitondu kwina andu megucoka airport. Actually gari ile yoka ya mwisho ithio tuka thutha pio ndege yanyu ni ya thaa 11 mwaru ni uko mukinyete airport by 4:20 koguo tukwanyuka igogona ri na njira nene muno turikangie andu mume ha magere beach ini mathiete airport direct sawa sawa. Koguo tafadhali hari ori igwe ndauga birigi ndauga andu na mumana ngari o ndeka yao ni yakinya tuingire ngari-ini ndenda gwita Pastor Garoia nigetha atuhe kiugoro ringi uhoro wa Ngai nduiganagio githĩ ti uhoro wa ma uhoro wa Ngai nduiganagio no atwire ciugo ciganona na cituteithie na kuma hau nĩ tũgũcoka tuge ũndũ ũcio gũtũka twĩka na mbere. Andũ acio ndagweta tafadhali uthi na mbere na kona ile tu o tũgĩthia na mbere na igongona rĩngĩ nĩ wega mũgathi mũndũ ũmwe mũtikabange raini mũthi mũndũ ũmwe. Thank you. Amen. Mwathani akumio ndenda ũhunjĩrie ũcio ũngĩ nĩ ndinoka kũmũhunjĩria we nĩwe mũhunjia ũmũthĩ mwĩre tiga kũndora ũru. I'm your pastor today. Mwambĩrĩrie gĩthũngũ mwambie I'm your pastor today. Bwana apokee sifa sana. Mwarĩ wa ithe witũ ndũkĩnjĩrĩra ũcio mũriganĩtie hau I'm your pastor today. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩoneki. Ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Ndĩahunjia 5 minutes. Baruthi athia akaja ahunjie Kĩgoco FM, hĩndĩ arĩ Kĩgoco FM akaja pastor wĩna ndagĩka 9. Na kuguo ngĩaria ũhoro wa kĩoneki nĩ njũĩ atumia haha nĩ makũnyita wega. Na ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ kuagĩrwo kĩ. Atumia mwĩ haha rekei ndĩmwĩre angĩkorwo kũrĩ andũ mahenanagia ti athuri. Nĩ athuri acio tarora okorwo kwĩna mũthuri na ndinauga. Na onje kana haha mũtumia ũtarĩ wahika na kũhenio othe nginya arĩa mekire ũhiki wa kanitha nĩ ahunjia. Gũtirĩ ũtahikire kũhenia ngĩma ta mami witũ erirwo nĩ akũgũrĩrwo gĩthĩi nginya ũmũthĩ ndarĩ ona ahikire ithenya rĩa na agĩthiĩ na mũtu ũrĩa athiĩte gũthĩa. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Mwathani Ngai agocwo. Na kĩoneki kĩhana mũtumia mũritũ. Bwana apokee sifa sana. Na gũtirĩ mũtumia wohaga nda hwaĩ-inĩ rũcinĩ agokĩra akauga hwaĩ keha. Mũtumia ũrĩa wauga ũguo gũtirĩ mũtumia wothe agĩa kĩoneki ahithaga mwana wake ona mũhiku nginya egeka atĩa ĩgate nguo. Na Biblia irauga thĩinĩ wa Isaia 54 yuga ithuĩ tũrĩ atumia a Kristo. Mwathani Ngai agocwo. Na Biblia yuga harĩa hatarĩ na kĩoneki andũ nĩ kũũra moraga. Na angĩkorwo kĩndũ gĩtũmĩte generation ĩno yũre nĩ kĩndũ kĩtagwo na rĩu niĩ korwo matirĩ kĩoneki ndingĩtwarana na. I'm telling you the truth. Niĩ nyendaga gũtwarana na mũndũ wĩna kĩoneki. Mwathani Ngai agocwo. Tondũ kĩrĩa gĩtũragia mũndũ na kĩrĩa ũngĩteithia ciana ciaku nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩra ciana thĩinĩ wa kĩoneki. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩo ndakwĩra ndagũthaitha angĩkorwo wĩna kĩoneki ũhithe kĩoneki gĩaku. Korwo Joseph nĩ ahotire kũhitha kĩoneki gĩake thaa ici ndangĩagerire process ciothe andũ maugaga atĩ all things work together for good. Not all things. Na andũ mathome kiugo kĩa Ngai wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 8:28 yuga all things work together for to who? Hallelujah. To those who love God and called according to his purpose. Mambo yote inatendekanga kwa wema, sio kwa watu wote. Ni kwa wale ambao wameitwa kwa kusudi na Mungu. Mimi kama nasemaga kama singeanguka na gari
kama singekaa kwa hospitali hiyo miaka yote, kama singeenda kwa inkoma hiyo miaka yote, kama singekuwa na jeraha hizi zote, gekere kerake ya kibisho Harrison kera mageki na guko isi ile basi ya sisi sio ya gari na guko, kama singepitishiwa hiyo process, I think singekuwa na hubiri. Wakati hiyo nilikuwa na kilo 104 tigo goranyo na hawa ona dikinyetia 1 GB ina MB magana mugwanja ma 25 wana apokea simu. Lakini nikwambie kile giteithagia mundu ni kioneki. Njerera ucio ngia na kioneki. Mwire kioneki tukonywa soda. Muhunjiria ndakwenda wako muhunjiria mwire kioneki tukonywa soda. Kioneki tigothie marindi. Kioneki tigothi kuonanira migunda. Mwire ukuma na mberi tu na soda na gukuona ndege ucoke haria wikara. No kioneki tigia gutire mutumia weteaga na ihurene moje tekeria huthere umuthe awa niguo aciari amwe ha atumia bwana asifiwe sana si mutingo jetekeria huthere ugo maitu njugi atiriri gutire mutumia weteaga na kenderete ihutu mwathani ngai agoco uri wakora mundu agetea kauga atiriri rugama tu MC ukauga atiriri ndakena ndemurituhere ona mundu gwitwo Sara endete Hagai no aiguira wairu nĩ ũndũ wake nginya rĩrĩa rĩokire rĩake. Reke ngwĩre we ũkire kuonanĩra mũgũnda ĩra ũcio ũngĩ gĩa na kĩoneki gĩaku tondũ gĩkĩ nĩ kĩene. He mũndũ auga Ngai njũkire kũrĩa na kũicoka nĩguo Bwana mbere sifa sana. Barothi reke ngwĩre barothi kĩoneki-inĩ gĩake wamwona aikarĩte serious ũguo unaona ngoma akĩenda kũingĩrĩra mĩtambo-inĩ yake. Bwana mbere sifa sana. We ario kĩoneki-inĩ gĩ tanjĩrĩra ũcio ũngĩ kĩoneki-inĩ kĩao angĩ me kĩoneki-inĩ gĩa ciana ciao ta maitũ. Bwana mbere sifa sana. Angĩ me kĩoneki-inĩ kĩa brother ciao, angĩ me kĩoneki-inĩ ta kĩa mwarĩ wa ithe witũ tũtũngania nake tũtiĩte gwatĩa ũtũmĩtwo nĩ andũ a diaspora etagwo ni Morasi. Ni Morasi yako wapi? Ni sabe kiutoka we kĩoneki-inĩ kĩene eka andũ ũguo makũnde rũgama wĩke andũ nĩ ibuku rĩa ũmũthĩ Bible ya ũmũthĩ. Bwana mbere sifa sana. Ona aya ĩra ũcio ũngĩ gĩa na kĩoneki gĩaku. Bwana apokee sifa sana. No rĩu nĩgetha ũhote kwamũkĩra kĩoneki gĩaku Ngai ambaga gũkũnengera kĩoneki kĩa mũndũ ũngĩ. O nĩ ũrĩa ũgũkua, o nĩ ũrĩa ũgũkĩrũĩrĩra, o nĩ ũrĩa ũgũkĩbacĩrĩra, o nĩ wĩhokekerwo kĩoneki gĩaku. Nĩkĩo kwĩragwo wĩhoke nĩgetha wĩhokerwo, nĩgetha wĩhokeke, nĩgetha wĩhokerwo. Bwana apokee sifa sana. Na hanyũ ndakwĩra kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo onoko njĩraga andũ a gwitũ kanitha-inĩ there is no 1 billion without one shilling. I respect 1 shilling than the way I respect 1 million because there is no 1 million without 1 shilling. Bwana apokee sifa sana. Ĩra ũcio ũngĩ no ũgĩe na kĩoneki na ũgĩe na ploti yaku. Mũrathire mwĩre the next time nĩ yaku ũgathi kuona ti ya mũrũguo, ti ya brother yaku, ti ya sister yaku, ti andũ a diaspora. Mwathani ngai agocwo. Ona ni kuri andu ngukite kuonera no arĩngĩũkaga kũmonera rĩ ndingĩtĩa na ihu rĩene kĩrĩro kĩa mũtumia nĩ anyitĩre mwana. Mwathani ngai agocwo. Ũngĩũka gwitũ kanitha ndĩna atumia ana matarĩ na hope ya kũgĩa ciana tũkĩhoya nginya ũngĩkora twĩtagwo tani nginya aheo anjĩtire akĩnjia mbaca ngĩmwĩra indo ĩna mũthuri reke twarie ma no ithe wa mwana nenie kana nĩ mũthuri ũcio na rĩu anjĩte thibitarĩ pastor ũkohe mwana rĩtwa ngĩmwĩra niĩ atĩ handũ ndaingĩrĩire hau mwene wĩra wothe nĩ mũthuri ũrĩkũ nĩ mũthuri ũyũ. Bwana mbere sifa sana. Ĩra ũcio ũngĩ gĩa na kĩoneki kuma ũmũthĩ mwĩre kiugo no ũmũthĩ reke kĩhingũre kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona we hĩndĩ ĩyo ũngĩkĩrĩhĩra ndege ona okorwo ti ndege ĩrĩ ĩto wĩrĩhĩre matatũ ona okorwo mũkarĩhĩrwo nĩ kambuni rĩ ĩto ũthiĩ wone ploti yaku. No kĩoneki Biblia yugaga kĩhana mbegũ ya haradali. Waga gũkorwo na kĩoneki mũtũraga wĩ ngombo ya andũ arĩa angĩ. Oya guoko gwaku nĩ ndarega gũtuĩka ngombo ya andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na kuma ũmũthĩ kĩoneki gĩakwa gĩciarĩke kuma ũmũthĩ. Ũmũthĩ nyuma kuona mĩgũnda yene kana nĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo but ndahoya the next time kĩoneki gĩkorwo gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndarekereria grace ya Hana tondũ ndirĩ na time nene ngwenda kũnjia ũhoro wa Hana. Hana akiuga ndũrĩte ndĩrĩte matukũ maingĩ but the time has come
riu ti horo wa muthuri wakwa, ti horo wa andu aitu, ti horo wa muhunjia, ti horo wa itura. It is my time and my season. My season, and I release the grace ya kwamba uweze ku understand. It is your time, it is your season to keep up your vision. Inua mikono yako nikuombee katika jina la Yesu. Mwathani ndaguthaitha, kiugo giki nikio uraheire, kiria njarĩrie harĩ na gĩkĩ ndaria ũmũthĩ. Jehova hana akiuga nĩ atũrĩte inĩtie ciana cia andũ aingĩ, akiuga Ngai ihinda nĩ ikinyu, ndikũrora Penina ũrĩa njĩraga, ndikũrora ũtonga wakwa ũrĩa ũigana, ndikũrora mawĩra marĩa ndutaga, ndikũrora maũndũ marĩa njĩkaga, no ũndũ ũmwe nĩ njũĩ atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ kĩoneki gĩakwa, atĩ mbere ya Ngai nĩ kũrĩ tĩri wakwa, atĩ mbere ya Ngai nĩ kũrĩ arĩa hagetwo hakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na akiuga ciaigana nĩ ciaigana, ndekũrũa na Penina rĩngĩ, ndegũcũthĩrĩria mũthuri wake rĩngĩ, ndegũcũthĩrĩria pastor wao rĩngĩ, agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩra Ngai, niĩ nĩ mũtumia ũrĩa warĩrĩte, niĩ nĩ ndũrĩte anyũrũrĩtio, niĩ nĩ ndũrĩte ndereirwo kĩrĩgĩrĩro, no ũmũthĩ nĩ niĩ nawe. Na rĩu Jehova nĩ ndahoera andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, reke makiuma maume na kĩoneki kĩa rũciũ rwao, kwĩgĩra na handũ hao, kwĩgĩra na rũciũ rwao, na kwĩgĩra na tĩri wao, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa grace ĩno nĩ ndarekereria ũtugi waku igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahona twacokia ngatho. You may receive your blessing in Jesus name. Amen. Amũkĩra tĩri waku. Rĩu ndenda nona arokĩra nginya na gĩtĩ, ũyũ thĩna wake nĩ kwĩyenja. Bwana apokee sifa sana. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa Maryland na CEO wake etagwo Mr. Maina, na ndanyitanire nao ti mĩgũnda nyendagia, Mwathani Ngai agocwo, na gũtirĩ commission njoyaga kũrĩo. They are witness of this. But ndokire nĩ kuona wĩhokeku ũrĩa wĩ thĩinĩ wao na barũthi wa thayũ. Mwathani Ngai agocwo. Na haha nĩho ndenda tũnyitanie moko maitũ, tũhũrĩre Jesũ rũĩ tũkĩarahũra kana tũgĩũkĩria. Unajua nimezoea Kiswahili. Tupigie Yesu makofi mazuri tunapomwamusha the CEO Mr. Maina from Maryland. Karibu sana. Thank you. Nĩ mwakĩrĩo nĩ kiugo? No mwende thiĩ na mbere? Na inyuĩ mũrare? Nĩ mũgũtiga kũrara? Aca, nginya hau twakinya, reke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa hau. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Njĩtagwo Maina wa Maryland, na nĩ wega rĩu ndĩ jitambulisho na kwagĩrĩire, na nĩ niĩ chairman wa kambuni ĩno ya Maryland, MARYLAND, Maryland. Mari nĩ indo, land nĩ mũgũnda, nĩguo? Maryland, atĩ indo cikoragwo mũgũnda-inĩ. Twoka gũkũ Marindi twauga Maryland, andũ magĩcia atĩrĩrĩ twendage mĩgũnda ya Marindi. Ona andũ akuga Maryland makauga Maryland, hapana, ni Maryland. Na muthenya ũmũthĩ muthenya mwega, na nĩ Ngai nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuona mawĩko make twatanyire na tũkĩbanga, nake Ngai atuĩka gũkinyania mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo twĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩcokia ngatho. Ithuothe twĩ haha kana ona group ĩrĩa twĩ haha nĩ njũĩ tũrĩ atũmwo, tũtũmĩtwo nĩ andũ arĩa matwendete, arĩa maronire nĩ wega we ũke ũmonere project ĩno ya Diaponi ĩrĩa magũrire nginya matonete, matoĩ kana nĩ gũtunywo maratunywo, matoĩ kana kwĩ mũgũnda, matoĩ kana kwĩ bacon, matoĩ kana makaneo taitũ, magĩtwĩhoka ithuĩ ta kambuni na magĩtĩkĩra kũ invest na ithuĩ. Na ithuĩ tũkĩmehokera ũndũ ũmwe, tũkĩmehera ũndũ ũmwe, tũtirĩ hĩndĩ tũkamagũithia. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ithuothe twĩ haha no tuge twanakorwo na ka history kana twanaigua, akorwo tuwe wanaigua ũrĩa andũ a diaspora manakorwo makĩgirĩka nĩ ũndũ wa maũndũ manekwo nĩ andũ arĩa mehokete gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Githĩ tiguo? Gĩtio ũndũ wa ma manatũmĩra andũ ao mbeca, manatũmĩra arata, mana invest nginya na kambuni, no magatũra mathirũkĩrĩirio gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩmwe ũguo. Na ngwĩciria mũthenya na twamenyire gap ĩrĩa ĩho ya investment thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũringana na andũ arĩa mekũrĩa diaspora, ithuĩ ta kambuni ya Maryland tũkiuga tũkwenda gũka gũ solve that problem. Kwĩragwo if you want to get money, solve the people's problem. Ũngĩmenya itũra rĩrĩ tikoragwo na maĩ rĩ, tiga ũthiĩ gwĩtia andũ mbeca atĩ ũmarehere maĩ, thiĩ wenje maĩ ũmekĩrĩre kwao mũciĩ ũmekĩrĩre mita, githĩ matirĩrehaga maĩ macio?
solve people's problem. Na koma thina mara me diaspora ne andu kwaga mundu mangihoka nigetha matuke me ko invest ri gap yo ni otokira kunyihanyihia tukira andu diaspora ne twere kai no ere motwana andu amena ja bururi ta makona mbeca nyingi muno no mane ati ungiro uthie gathabari karia andu acio mathiaga hindi ria mena kuja wa bururi nigetha moka ma invest ungiuga wikare guku Kenya urute uru rutaga rio rwama uigua mundu ekorania na ngoma mathaa matatu ngokira ngathie wira ngauma ngacoka uyu ungi na koguo hindi ria andu acio marehurithania makahota gwe sacrifice mundu akagura kaburoti gake ri no wega gutia ciringi yao tondu andu acio kuma ni ugeni-ini na muthenya umwe wa muthenya ni magakinya handu mundu ecire gucoka na mucii koguo tukiona ni wega tunyihanyihie gap yo ya mistrust gukorwo ni maragwihota kandu tukiona wana twamathondekera project ino ri tugucoka tumarutire title no ndurora makiria andu acio reke ndimwira your brothers and sisters aria mena kuria uguo ri ni time ira turatekire ya kumarutira title deed cia mugunda uyu tondu kuma twarikia kumenderia mweri umwe githira ni twamandikire message na tukimera mitambo-ini title deed cianyu ciothe cie tayari umothe kuu tuma mugunda-ini kwina tugucemania nao magatwira ta he mundu njirire atiriri ni ona tondu tuguraga migunda ri ni ndirona bacon tuthiaga tukerwo ni guku uguo ungiakanjira ati ni tondu twagurire mugunda 2016 tutire twona title twa complain tugicenjio tukionio ningi handu hangi ndirecira maundu macio mothe ni mumagirire ti waroma no riu twakurehe nigetha wone on the behalf ya mundu ucio gutumite nigetha mukinyire ndumiriri umwire atiriri ni ni tuthire na ndege andu acio ni matwonirie mugunda ni twonire bacon na tukinyite nginya baridi ndikwenda kwamba gukiria hau tondu njui andu acio ni maratwirorera angi maraugite umuthi mathaa matugukorwo twira magukorwo me toro no ni maraugite megukorwo me sacrifice makorwo me live me on nigetha marore progress ya maundu maya mothe turathi na mbere na ngwiciria twi YouTube live koguo igongona ritu ronekana thi ngima mundu ucio gutumite wi Germany wi London wi kuria kungi ni arakwirorera ni kwenda ku introduce andu atu tawira nao all our managers thiini wa kambuni ya Mariland angi anyu manoka Mariland na angi matire moka Mariland is a big company na tutawira ucio wa kwendia migunda na broti na ni kwenda ku introduce staffs all the Mariland kwa hivyo wewe kama unajua wewe ni staff wa Mariland kwanza simama Tabitha mukoba koroga muhanini na Tabitha na nani na Eva nataka mkaribia hapa kidogo kwanza turathi na ihenya nigetha andu mahota guthie beach ini ndirenda ko introduce andu aya na gitio kinene tondu aya othe murona haha aya nio managers a thiini wa kambuni ya Mariland turonire tuguka na managers ciothe no kwina andu a wira kana andu a me field turonire acio tukota kumakua twambe tuke na andu aria marugameire office aria ungiuka office nginya umuthi uyu aya nio guka gukora na mwena wakwa wa right madam uyu kana aya murona haha uguo metagwo Eva Jerry murona metagwo Eva na Eva mwena ucio ngimena madam Tabitha andu acio mari eri ngimagweta uguo andu a diaspora mamenya ndauga uhoro wa tondu andu acio mari eri nio managers aria marugamirire all diaspora accounts they are diaspora account manager aya nio makoretwo makindira na andu aria othe mekure mwena wa diaspora wona wahura thimu wandika message utumirwo receipt kwa update account ciaku ciothe cirutagwo nĩ andũ acio marĩ erĩ na rĩu andũ a diaspora nĩ ndĩrona marara makauga aya ũrĩa nĩwe Eva ũrĩa nĩwe Tabitha tondũ matimoĩ maragia na ona thimũ ona akorwo ndikũhe andũ aya othe kamwanya rĩ Tabitha na Eva nĩ ngwenda mũgeithie kanitha wa diaspora ũmere we nĩwe waragia nao mamenye kuma ũmũthĩ we nĩwe mandiraga nawe nĩ njũĩ ndũmenyete kwaria mbere ya andũ aingĩ no nĩ njũĩ no ũmarĩrie Murega gitagwo Evelyn Jerry Mericho nini nũgamagĩrĩra account cianyu wenda rithiti kũmbũkĩrwo broti kĩra kĩndũ nĩ gĩkoragwo nũgamĩrĩire muone ikaro heri Mwathani agocwo rĩngĩ
Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Nyambura wa Mwangi, na niĩ nĩ ndenjagĩrĩria indo maũndũ macekaga ma accounts cia diaspora, na rĩu no tũmũhoe gũthiĩ na mbere na kũ-invest na kambuni itũ tondũ nĩ tũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki. Ngai amũrathime. Hũrĩra indo icio karũĩ kega. Hingo ciothe nĩ ona wona twathi mĩtambo-inĩ, andũ aya nĩo matigagwo maruta wĩra ũcio ũngĩ wothe, kana nĩ Saturday kana nĩ Sunday, tondũ andũ arĩa diaspora mendaga akĩenda ũndũ ũhapeni hĩndĩ ĩyo. Andũ a diaspora matiũĩ rũciũ, moe hĩndĩ ĩyo. Aya nĩo makoretwo makĩndiana nao na Mary. Shika hizi kwanza. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Mũthoni, nĩngoragwo ndũgamĩrĩire customer relations. Ũguo thikũ ciothe mwoka Maryland, gwĩciria no nginya make sure everybody is comfortable. Thank you. Hũrĩra Mary rũhĩ. Ũcio hingo ciothe woka Maryland, ũcio nĩ wakica wauma kũu ũiganĩrĩte. Sawa sawa? Mwena ũyũ ũngĩ. Kurugire kidogo. Yenegere jambe gia. Mwathani agocwo. Hallelujah. Njĩtagwo Muge Joseph, God the manager wa operation and logistics. Nĩthiĩ tũrabanga ũrĩa mũgũka, ũrĩa mũgũthiĩ, na nĩtũrakena nĩ kũmuona. Na mwende kũ-invest pamoja na hamwe na ithuĩ, na mwĩ karibu na mũrathimwo makĩria. Thank you. Ulai Muge rũhĩ, etagwo Joseph Muge. Nekera ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Tũgeithanie. Mũndũ nĩ ageithio, mũndũ wĩna guoko nĩ ageithie. Njĩtagwo Njũgũne Jacob, ndũgamagĩrĩra digital marketing, ndũgamĩrĩra Facebook, kwenda maũndũ maitũ mothe, ũthiĩ website-inĩ, ũkenda maũndũ mothe ma kambuni ũkũmona hau ũguo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Good, mũhũrĩre rũhĩ. Next. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ametwo njĩtwo Daniel Kimani, nĩngũ project manager wa kambuni ya Maryland. Wĩra wakwa nĩ wa ground. Tũthire kũrĩa ground mũkũrie bacon ciĩ sawa, tondũ wĩra wakwa no gũmĩrĩra. Ngai amũrathime. Haya, mũhũrĩre irũhĩ. Githĩ mũtiana yutu taira mwega? Yes. Next. Mwathani agocwo. Mũtakenete? Njĩtagwo Perpetua Wambui, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Ngai nĩ kũhonokia. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa chaplain, no tũmũhoyagĩra ona mũkĩigithia. Koguo mbia cianyu ikoragwo ciĩ moko-inĩ mega, gũtirĩ na memenyi, na no nĩ HR. Be assured of our prayers. God bless. Thank you. Hũrĩra Perpetua rũhĩ wega. Rĩu ũcio o kĩroko no nginya angĩtũhe kiugo na kamũhari. Tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ ũguo, akorwo tũtongoretie na kiugo, twakorwo twĩtĩkĩrĩte kũrĩa matu-inĩ. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hallelujah. Mũrĩ hũnu? Yes. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Ngati, kana Magi wa Maryland. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo nyitĩrĩire mwena, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ head of marketing in Maryland. Na rĩngĩ ona nĩ njiguire tũgĩũka ngari-inĩ, kũrĩa manjũririe, Magi we nĩwe tũiguaga ĩrĩ reke njuge twambe tume hanini. Rĩu tuma international reke rĩu twambe tũthake roko. Tondũ ndĩ head of marketing rĩ, rĩu reke ĩno ndĩrona mbia. Rĩu mũtigũkorwo na inyuĩ mwĩ customer itũ rokana. Yes, nĩ ngoragwo Kĩgoco FM each and every Monday and Thursdays rũcinĩ kuma 7:30 to 8 AM. Gũthiĩ na mbere kũigithia na Maryland na asanteni sana. God bless. Good, hũrĩra Magi rũhĩ. Na ndathiaga Kĩgoco wiki, mathiaga mena Mr. Joseph. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩra waingĩhire nĩ ndathiaga kuo, nĩ tuonire tũgayane wĩra. Rĩu nĩo mathiaga kuo. Koguo wahingũra Kĩgoco mũthenya wa Monday na mũthenya wa Thursday, acio nĩo ũrĩiguaga. Sawa? Haya. Acio angĩ meha. Haya, tuendelee. Mũrega inyuothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Egidia Njoki, ngoragwo ndĩ assistant head of marketing, tũteithanagia na madam ũyũ wetwo Margaret. Karibuni sana. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ. Next. Ngai arogocwo. Amen. Kama njĩtagwo Joy, na ni chief administrator. Koguo all your documentation for transfer purposes, I'm the one who keeps the recording. Everything comes to me. I need to know who has what where.
Karibuni sana Maryland. Thank you. Then we have another guy there. Shika microphone vizuri. Amani tuwajita kwa Waweru. Ni ground manager na Mr. Kimani there. Itu tuthondekete maundu mothe. Good, thank you so much. Mr. Waweru ucio niwe correspondence witu wa guku Marindi. Makela yasi mena Kimani ria Nairobi na kwa Waweru akoragwo guku ground. Na hola itimu yothe makofi. Kaeni chini. Hiyo ndio timu ya mzee. Hiyo ndio timu kubwa, timu ya mzee. Yes. Jacob Buratha ka karibu watiriri. Wa ndatwika muthe ndigera ukira riu. Uguo niguo kuri. Gwiciria ndikwenda ku introduce ageni angeri abatara twina muthenya wa muthi na onako tukimoro nao. Uguo Barothi. Gwiciria nyuka ba gucoka muno kidogo nyitirwo hanini. Nikwenda okay sawa. Iko sawa. Pastor Bukoye reke kurugamia ringi na gitio. Ndauga murugame muri uguo nigetha tukorwo tureta tuguo na nigetha kamera iyo murike wega nigetha andu aria mera Dani na aria me kuria Dubai na Emirates kundu guothe thi ngima matuone o uria tukoragwo twi mitambo-ini. Ni mutiragira Barothi wa Thayũ TV na riu ndenda ku introduce officially na ngamu introduce ni guikara thi wina Pastor Garuya nigetha amugeithie amwaririe acoke na Pastor Garuya riu ambe twehere mwena uria ungi wa kiugo na kingira mwena uyu ungi riu tumenyane wega uria kwagiriire sawa. Haya ningo muri na gitio murugame na iguru riu rugama yuna mwitamburuki uguo ni mwikirire thi muno na ngwenda tuhure hitha tweroka Barothi wa Thayũ tondu wira uria arutite ona tiga wa Maryland ona wa guteithia thi ngima guti mundu ta uyu ni horo ama koguo 1 2 3 Thank you muno Barothi pikare ithi andu ayo theri ha ici ni subscription ithi ici riu ukimena ma subscribe ya wina subscription nyingi muno. Thank you murega mwathani agocwo ndiwekaine kwaria muno ona gutuika ndiraruta wira radio-ini itagwo Kĩgoco FM no ngiamba gutiga wira hindi ya corona tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie ona rĩrĩa gwĩkwo mũrĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na ndambĩrĩirie mũtambo wĩtagwo YouTube Barothi wa Thayũ TV na ikorwo ndũraũĩ nĩ njũĩ nĩ waũmenya na rĩu kũingĩra ho subscribe na ndĩ Kĩgoco FM arĩ mũtungatĩri ndethire tondu ndoiga ndethire tondu ni ndiyethagira tondu hari aria Ngai etete na hari meitete riu ndamwethire ni kumenya ni Ngai umwetete na nikio ndimurehagira kuria gwa Barothi wa Thayũ TV na korwo ni ukite ufuatite muno ni ukuona andu aria ngurehagira kuria he angi nyumagarite nao gathabari kanene ithu ni nyamba guthuthuria mundu itana kurehera na nikio tuhotete gukorwo tumagarite nake mena Reverend Kefas na njui ingi ni mumwe tiguo so riu thabari itu na maina ni nditu ingitua kumitariria tondu ni madere radio ni yokaga na aka advertise no ndiamui wega ndamumenyire ndarwara niramenya mundu warwara hau niho ndamumenyire wega tondu nguririkana kwari rucini rumwe tene kindu thaa 11 cia rucini na 45 ndimuhurira thimu mwari ruo ruria haria ruo rwa nginya ngira ni muthuri ukiri murathime hindi yo ari na V8 ngari we nene utangĩciri no ikio mundu rathua unjĩtĩkĩria njuge ũguo tondu ndarutirwo 4th floor na mũgongo no ũngĩarirwo ndatwarwo ngaingĩrio V8 yani ngiuga nĩ ta kĩ tondu ndiamĩingĩrĩte no ndaingĩrire ngĩthuaga na nĩ ngũhoya Ngai we ndũkanamĩingĩre ũgĩthuaga ndũgakinye kĩrathimo-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ sawa Ngai akũrathime thaa ici ũrehota na ũretwara riu nĩ akĩnguire na agĩkĩndwara harĩa ndwarire acoka ningĩ makĩngũtha mũgongo makĩnyambatia ningĩ ngĩigĩrĩrwo wheelchair na ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga surprisingly hĩndĩ ĩyo ndiaiguĩte kĩmũhuko wega koguo nowe warĩhire deposit ya 60,000 harĩa ndabataraga kũadmitwo riu rĩ mũthuri ũyũ ndiamũĩ wega no igua tũmenyanĩte through advertisement na nĩ gwake advertisaga andũ aingĩ na koguo nĩ tũkĩte tũkĩmenyanaga gathabarĩ o kahora andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ niĩ na ciringi ene tũtirĩ ndũgũ
na koguo ndutaga wira wa charity muno muno ndamwe hira mo ndamwe Virginia Kamotho na aria angi othe nginyitiriire ni moe nie ni nduire ciringi ene koguo one murata wakwa ona arutite 60,000 ndire kumenya muthuri ona muthuri wa muthemba uriku tondu nie ni nyendaga tukiumagarania gathabari ndukahinge na ngugo guo tondu he handu ndathire guteithia mundu muratongo wakwa kinjira atiriri ngutware ona nie ni ndeithanagia gukinya hori ngicoka kuigua ni etirie 100 rita o thabari-inĩ ũyũ no nĩguo nĩ kũndũ ũrangateithia rĩu koguo nĩ ndagire gũ trust mũndũ wothe ũnguhĩrĩirie na koguo mũndũ wothe ũnguhĩrĩirie no nginya agerere kageranio karitũ including nginya hunjia tondũ Pastor Karuya nĩ njũĩ nĩ ekwaria no ige nĩ kũrĩ tofauti ya mũhunjia wĩtĩtwo nĩ Ngai wĩtĩtwo nĩ andũ rĩu mũndũ no ũkĩanjire borithi no ũtuĩke mũhunjia na niĩ njuge ũguo no nduĩke mũnyambie kũhunjia no ndatuĩka mũhunjia na kũrĩ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai na wa kwĩĩta rĩu koguo nĩ ndĩmũigĩrĩire kĩgeranio-inĩ kĩritũ tondũ ndamwĩria andũ aya ndiraga nao a diaspora gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makorwo na interest nakĩo na akĩrĩ to diaspora theri nginya inyuĩ mwe gũkũ mũndũ wothe akĩgũra tĩri gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa nyita document ĩyo ĩretwo title deed koguo rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ wagũra mũgũnda wacoka wambie kũhũragĩra thimũ barũthi title yakwa ndĩrĩ yoima gwathire atĩa kaĩ mũndũ ũcio watũreheire arĩ wa maheni niĩ ndingĩigua ndĩna gĩkeno na nyenda rĩrĩa ndĩraingĩra live ngakorwo ndĩna thayũ ngĩkora mũthuri ũranjĩra nake endaga agakũra gracefully that is ndakenda gũkũra na stress ngĩhũrĩrwo thimũ atĩ harĩa watwendeirie anga mũhaka nĩ ũrakĩra ndendaga stress icio na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twathugundire ũndũ ũyũ wa gũka gũkũ Malindi twambire gũka mbere nĩgetha nyambe nyone kũrĩa tũrendia ngĩkĩhakikisha na maũndũ mothe me sawa ngĩmũria wĩna ma nĩ ũkũruta title ici na ihenya tondũ niĩ ndingĩenda kũgucania na andũ nĩ thũire ngucanio akĩnjĩra ĩhĩ ndũthime na ũyũ wa Malindi na tũgĩgĩka ũrĩa twekire no na kĩendia ũngĩ nake kũrĩa Boston Ridge gĩtengera na kũngĩ kũingĩ tũkĩendetie ũguo tũthiĩte gathabarĩ kanene no kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno makĩria nake nĩ tondũ ndakwĩraga kiugo kĩrĩa aramenya ndekũhota gwĩka koguo akorwo nĩ amenda ndekũhota gwĩka ũndũ ndakwĩragĩra na thabarĩ ĩyo ngĩkĩenda mũtungatĩri na niĩ kwanja atungatĩri ndĩmetigĩrĩte mwana ndĩmahete gĩtĩo mũno na ndingĩenda gũikia mũtungatĩri thĩna-inĩ koguo ngĩmwĩra hena mũrata wakwa ũmwe ndĩrenda andũ atũ nĩ marĩbataraga kũanoithĩrwo iwanja ici-rĩ ndingĩũka ndĩ wiki na ningĩ no akĩhoyagĩra nĩ ngoragwo na mũndũ wa gũkĩhoera tũmaira maya tũrutaga nĩ marĩ ngoma nyingĩ mũno ngoma ingĩ cikoragwo online nyingĩ mũno makĩria na ciarahũkaga atĩ nĩ given time na no yarahũke ona ũtekĩte ũndũ wanyita tarĩu mũndũ angĩũka oige barũthi nĩ mũru na tondũ mũramuona by the time mũramenya ti mũru bloggers nĩ moire na mandĩka headline wanyita koguo rĩ nĩ ũrabatara mũtungatĩri wa gwĩka atĩa ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩna Pastor Karuya niĩ ndirĩ na ofici ya ũtungatĩri koguo rĩ maybe rĩtwa rĩakwa rĩngĩthũka rĩ no thiĩ gĩcagi na nyambĩrĩrie kũrĩma no we ndaratiga ũtungatĩri atĩra nĩguo koguo ndingĩenda tũkamũhaka ndoro koguo ikũndũ ũramenya ndũrĩ straight ũnjĩre o rĩu tene niĩ ngweherere na ndikarehe mũhunjia kĩondo-inĩ gĩkĩ rĩu tũgĩkĩiguithanĩria na ngĩkĩona nĩ mũthuri mwega tũthiĩte gathabarĩ apart from gũkorwo mũrata wakwa niĩ gũtirĩ mũrata trustaga 100% nĩguĩraga pastor mathĩna marĩa nyonetio nĩ arata ngĩkameherera gũtirĩ ũndũ ndaregete ndatigirio arata erĩ na Reverend Kefas na nĩ mũkũmbĩa witness na niĩ ona inyuĩ mwanaherithio nĩ arata anyu no ngĩthuthuria mathĩna marĩa maingĩ wanagerera nĩ arata makũgereirie including andũ aya maratwĩrorera haha koguo rĩ ngĩũka ngĩtuĩka bridge na ndiramwĩra atĩ kaũndũ gaka gothe kambĩrĩirio nĩ Wangarĩ wa Kambera na mũndũ akorwo harĩ na mũrata wa Wangarĩ wa Kambera mũgeithie mũno na nguo ũguo mũtungatĩria haha onokorwo ndakĩinaga ici cia kĩrĩa Wangarĩ wa Kambera niwe warathire ũhoro wakwa kwendia mũgũnda niĩ ndiarĩ nyendie mĩgũnda actually fact nĩ nyũmba ya hira mũndahingũraga Wangarĩ ndioĩ nĩ abuataga no ndoigaga agĩũka event na akĩonera hau akĩra andũ a diaspora akĩmatarĩria ũrĩa akĩmatarĩirie kuma hau ũndũ ũcio ũkĩingĩra na until today koguo Wangarĩ wa Kambera harĩa ũrĩ Ngai witũ akũrathime na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ namba ya Wangarĩ wa Kambera acio nĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra ndũrĩ namba ciao ona matirenda kũmenya ũhoro waku rĩngĩ no cio nĩ arĩkia koguo ngĩtuĩka bridge gatagatĩ na nĩkĩo kũrora andũ aingĩ me haha ona matiũĩ barũthi no tuma na madam wĩ haha eragwo nĩ baba wao ndagũtũma gwĩ barũthi ndũĩ barũthi nĩ ndu ndĩramenya kana nĩ mũndũ kana nĩ kĩ oĩ barũthi arĩa makoragwo mawabici ma ũbarũthi wa Kenya rĩu koguo rĩ aingĩ marĩ haha matiũĩ barũthi no matiũĩ kana korwo radio-inĩ kana akoragwo YouTube no thimũ mahũragĩrwo makerwo no ũmũthĩ nĩ makĩmũmenya ndatuĩkire bridge ya andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora
simply because aingĩ ao nĩ mangaire mũno nĩ ũrĩa maherete na rĩngĩ makaga ona kwĩhoka kambuni iria ciendagia Kenya. Reason being, tarĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtũmirwo nĩguo ũke woere mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa. Haya, Maina angiuga ndegũkũne taito yake rĩ, nĩ gũtindania nake, nĩ gũtindania nake. Rĩu ũrĩa ũtũmĩte mbeca nĩwe ũcayaga makĩria. Tondũ rĩu rĩ, we ndwĩtwara wĩ borithi tu ũgũrĩte nĩguo. Koguo ũrĩa nĩwe ũgũka kwĩyĩtĩria. Rĩu koguo rĩ, andũ arĩa nĩ magĩte mũndũ mangĩhoka ũngĩmerĩra taito neke atĩa na amanengere. Na nĩkĩo twatwĩkire bridge nĩgetha tũhũthĩrie andũ acio mũtũrĩre na nĩ njũĩ rĩu nĩ metĩkĩtie atĩ Kenya no ũgũre broti na ũnengerwo taito deed. Sawa sawa. So thank you so much. Ndikuongerera mũno nĩgetha ndegererie Pastor Garoya ũgangĩ akĩongerere ciugo igĩrĩ. Thank you. Ũcio nĩ barũthi wa thayũ, ngumo ndĩigana mwene tondũ ũthiaga harĩa wathiĩ ũkageragwo barũthi wa thayũ. Ũcio nĩ barũthi wa thayũ. No rĩu rĩtwa ti rĩake rĩa kĩbandĩ. Rĩu ti rĩa kĩbandĩ. Ndĩmere rĩa kĩbandĩ. Rĩa kĩbandĩ nĩ Isaac Kaka. Nĩ matũme mpesa. Ũguo mwathĩka inyuothe mauga ĩĩ. Andũ matũmĩra barũthi mpesa mamenye marĩtwa make. No ndĩmũkunyire nĩ Isaac Karanja wa Ng'ang'a. No mũtinaigua. Mau nĩmo marĩtwa make na nĩ mũthuri mwega tũthiĩte gathabarĩ nake. Na ũngĩkorwo no wenda kũmenyaga thabarĩ kana maũndũ marĩa mothe ekaga rĩrĩa arĩ YouTube rĩ, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ YouTube ũthiĩ search barũthi wa thayũ TV. Kuma wona wa subscribe maũndũ marĩa mothe rĩkũrehagĩra nĩ ũkoragwo ũkĩmamenya. Sawa sawa. Haya, Pastor Garoya actually nĩ Dr. Bishop Pastor Garoya ndatukania mothe harĩa mabangagwo. Yes, karibu sana. Rũgamaia andũ a Ngai, rũgamaia reke ndũmũrũgamie oro rĩngĩ. Gĩtĩo kĩenda kũheanwo harĩa kĩagĩ nĩma ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Koguo tũmĩkaribisha no akorwo maita matatũ. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Karibuni. Asante. Yesu nĩ ndĩmwarĩirie mũno. Najua nimeongeleshea sana na kama vile nimeambiwa ni nene beside Nigeria hujagia Gĩtengera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious na nĩngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. I have a doctorate na by mwezi huu tunaingia pia nachukua PhD ya guiding and counseling ya biology na kĩrĩa nyendete nĩ kũnyiha mbere ya Ngai. Ndenda kwaria ũhoro wa barũthi tu na Maina wa Marĩland. Barũthi tumetoka naye mbali sana na hiyo sorry ndakũrenga nĩgetha njĩte andũ aya nĩgetha mathiĩ na mbere kurumirwo harĩa. Angĩkorwo nyamĩ ũtũmĩtwo nĩ Rose wa Gũkĩritũ, Caroline Wambui Kĩnyua, Catherine Njoki Ngigĩ, Rose Wambui Mwangi, and Kevin Wajema Kifuchi, Susan Nyagura Maina, andũ wa Maitha wa Werũ, Kennedy Ndũng'ũ wa Njirũ. Tafadhali thiĩ na mbere na kuhudumirwo harĩa tũthiĩ na mbere. Thank you. Amen. No ngĩriganĩrwo no gũgũtũmĩte no mũtũmĩre message tu mwĩra kũbwandĩra rĩtwa rĩake. Ĩtiguo Bwana pesa sana na so ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa barũthi. Nimemjua kwa miaka kadhaa na uwazi wa moyo, ũtheru wa ngoro na makĩria mothe mũndũ wothe ũthikagĩrĩria barũthi wa Thayũ TV nĩ njũĩ nĩ ũgunĩkaga na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na from there akĩnyonania Maina wa Marĩland, tumeenda nao kwetu nyumbani. Nĩtũthiĩte kwa Maina, nĩtũthiĩte kũrĩa kũngĩ guothe. Na niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra no ũhoro wa kĩoneki kĩrĩa harĩa ũngĩhota, tondũ njugaga mũtumia kĩrĩa erĩgagĩrĩra ona mwĩhoko ti kwĩ mũthuri wake kana kũrĩ andũ ao. Ndĩmwambĩrĩrie kũmwĩra mũthuri nĩ arĩ maheni tondũ atwaraga mũtumia kũgĩa mwana akamũkinya labor ward. No gũtirĩ mũthuri ũrĩ wetĩkĩra kũingĩra na mũtumia thĩinĩ wa labor ward, amũkinyagia mũrango-inĩ agathiĩ kũrĩa na kũnyua, na akĩrĩa na kũnyua augaga wetereire mamu wao aciarwo kana ithe. No kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia agĩe mwana nĩ kĩndũ gĩtagwo a midwife. Na njuge thĩinĩ wa andũ aya erĩ, mũndũ ũgwĩtwo barũthi na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Marĩland, they are good midwife. Bwana apokee sifa sana. Matũmĩte cioneki cia andũ ikinyanĩre na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere kwa andũ aingĩ na gũtũma andũ megwatĩre mĩgũnda. Koguo kĩrĩa ndingĩmwĩra tu
These are the people you can invest with them, na ndũngĩhota kũnyitana nao, na ndũngĩhota gũtwarana nao rũgendo, because nimeberekana na wao. Niĩ ndiarĩ na arata wakwa mararĩ athuri. Ingĩra nĩbatarire mũrata nĩ baba witũ, ũcio ũngĩ ararĩ bishop itangĩgweta harĩtwo nĩ archbishop. Ingĩronia nĩndakinya mũico kana ngoro yakwa ya hũma, ũcio nĩwe ndĩrakoraga. Na rĩrĩa mokire, nĩndendire kũmenya barothi mũno. Na niĩ ndiendaga kũmenya mũndũ outward, nyendaga kũmenya mũndũ ngoro na mĩthiĩre na mĩkĩre ya mũndũ. Koguo kĩrĩa ingĩmwĩra ona mũkĩendia rĩtwa na kũrĩa, tondũ when God wants to bless you, He connects with you people. This Barothi TV and Maragad is a good place to invest. God bless you so much. Ninawapenda sana. No mũtũcerere thĩinĩ wa kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Shalom. God bless you so much. Thank you. Bona ibutuka thĩinĩ wega. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya tondũ ndĩrenda tũrĩkangie nĩgetha andũ acio megũthiaga kũrĩa airport tene tũkumanĩra nao haha. Ngwĩciria barothi gwakinya kahinda kangĩ nĩngũgwĩta haha tondũ kaũndũ kwĩra tũcire oro haha, tondũ ngwĩciria thabarĩ ĩno ndĩthiĩkaga nĩ mũndũ wiki, na kwĩragwo ũngĩenda gũthiĩ na ihenya mũno kana ũngĩenda gũteng'era mũno thiĩ wĩ wiki, no ũngĩenda gũthiĩ kũraihu biũ thiĩ na andũ arĩa angĩ. Nĩtwanyitana? Ũngĩenda gũthiĩ na ihenya mũno ũthiĩ wĩ wiki, no kaĩ ũkũnogera harĩa no ũngĩenda gũthiĩ thabarĩ ndaihu biũ thiĩ na andũ arĩa angĩ, tondũ mũthiaga mũkĩaragia mũgathiĩ mũkĩroragĩra, no mũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Thabarĩ ĩno tũthiaga twĩna barothi na Pastor Garoia, na reke njuge ona niĩ athathani na wĩra ũcio tũrutaga aya nĩ arata akwa. Ngwĩciria Pastor Garoia nĩatũmĩte ona niĩ hana mũhunjia, tondũ tũthiaga handũ tũkĩaria ngarikana kamũharia njĩrĩte kana kiugo njĩrĩte ngahunjia nakĩo na niĩ. Rĩmwe tũgagĩkora handũ twĩna barothi tũrĩ ithuerĩ ndarĩ ho, na no nginya kũheanwo kiugo, ngera barothi oerera, nake ndamwĩra ũguo akanjĩra we nĩwe ũgũtongoria, tũgaikanĩria ũguo tũkambia kũhunjia, tũgakorwo tũthire na mbere. Na aya reke njuge nĩ aratega, na nĩkĩo mũini wa nyĩmbo ũrĩa wĩtagwo Kĩgoma augire atĩrĩrĩ, wona gwakinya nĩ arata-rĩ, ũrata nĩ ũkũndothimwo, tondũ angĩ nĩ gũgũthekia magũthekagia nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa wĩnako, angĩ magũthekagia magĩetha gacĩra karĩa mangĩhũthĩra maingĩre mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha makũnine. Ũrata nĩ ũkũndothimwo, ũmenyage no mũrata waku, no mũngĩaria nake, no mũngĩcea nake, na no ngĩra maũndũ maku. Na wona twakinya hau ũguo, ngwĩciria tũtirĩ na maũndũ mangĩ tũtigĩtie. Andũ acio mũrona magĩũka gũikara thĩ harĩa ũguo, kana andũ acio ndĩreta nĩ title deed cia mũgũnda ũcio marathiĩ makĩoyaga. Ũngĩkorwo we ndũretwo title deed yaku nĩ ũkuoyagĩra mũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, ũmenye already title deed yake enayo already. Ũmenye title deed cia, tondũ kuma rĩrĩa ciaumire, kuma rĩrĩa twamerire tũtũraga tũmatũmagĩra o mũthenya, matũtũmagĩra address, tũkamatũmĩra na DHL, tũkamatũmĩra na Wells Fargo, koguo cikamakinyĩra me kũrĩa marĩ. Koguo icio ũrona itarĩ njoe, rĩngĩ nĩ mũndũ ũronire tondũ rĩngĩ nĩ aroka kana ndekwenda maũndũ macio maingĩ, arauga reke yakwa ĩgoka kuoywo. Ndiũĩ kana he mũndũ ũtoete title, kwĩna icio ndikaru hau, watu wangapi? Nĩ tũmũgwĩka na ihenya nĩgetha tũrĩkangie. Yes. Nĩngwenda kuga kaũndũ kamwe haha. Tũreka ũrĩa twĩrĩtwo nĩ andũ arĩa matũmanĩte. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũreretwo title deed yaku nĩ ũkuoerwo. O tũgĩthiaga na mbere gũkũheana rĩtwa haha, na no nginya tũconfirm na ũrĩa ũgũtũmĩte kana nĩaheanĩte ũhoro ũcio, tondũ title nĩ kĩndũ very sensitive. Tondũ no akorwo hihi atwĩrĩte tũkaga kũnyita hihi twakorwo tũtakĩte list yaku hau ũguo, no nĩ tũgũconfirm tondũ title deed ciothe iria mũndũ toe arĩa tũtatũmĩire-rĩ ciao ciĩho, koguo akorwo ndoete title deed yake ĩho, koguo acio magũthiaga na mbere. Nĩ gani mebaki ni nani? Kennedy. Susan ni nani? Tafadhali karibia na hapa. Susan. Catherine. Caroline Wambui. Na yes, na hahe na mũndũ Selina Muthoni wa mĩano ĩkoyagĩrwo nĩ barothi. Barothi ha?
Ego kuna barothi ungi. Newe. Oh, ino ekere yaku. Guje no kuna barothi ungi. Ndĩrauga ũguo nĩgetha rĩrĩ nĩgetha tũhote kũrĩkangia na ihenya acio makĩoyaga na tondũ nĩkũrĩkĩrĩ tũrarĩkĩrĩria rĩ wona twarĩkia ũguo tũkũhũrwo nguo mbica ĩmwe andũ mena taitũ tũcoke nĩngũheana taitũ igĩrĩ ithatũ ũguo no mbere tũkinyĩte hau nĩgetha makorwo marĩkia rĩ barothi ebu karibia hapa kidogo nĩkũrĩkia tũrarĩkia thaa ici nĩ thaa kenda na ndagĩka inya na tũrenda tũkorwo tũkiuma horo ĩno thaa kenda na nuthu thutha wa gũkorwo tũrĩkĩtie kwendia project ya Diaponi na Boston leo na twatete kumagara tugathie nginya kure mwena wa Matu na tugathie tukaharĩria project yetagwo Miami Gardens kure mwena wa Matu na ndĩrenda gũikara thĩ nĩgetha barothi ahota gũkwarĩria we na ahota kwarĩria nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa diaspora nĩgetha mũndũ ũrĩa warĩ na nganja akarigwo kana no tũnderive taitũ rĩ ũmũthĩ nĩona na maitho ucio ugaga ngagũra ndona taitũ ya Diaponi rĩ eiguĩre ya tuthi na mbere. Karibu sana brother. Thank you so much. Ndio kana kamera kugea sawa. Good. Rĩu rĩ mũndũ wothe ũraigithirie gũkũ Diaponi tũramĩtaga Diaponi Diaspora Pwani Project na ndĩrehoka kũrarĩ ona iheo iratugirwo andũ tondũ angĩkorwo ũragũraga makĩria ma buroti cigana ithano nĩ ũraheagwo ng'ima. Ndio nĩ mũndũ ũngĩ akiuria ũkaheo buroti atĩa? No ũheo. By the way, let me tell you kĩrĩa gĩtũmaga Safaricom ĩkorwo na promotions nyingĩ ti kwenda tu kũheana no cio ndĩkoragwo njĩra ĩmwe ya ku appreciate customer waku koguo ithuĩ nĩ tũĩ ku appreciate na koguo rĩ nĩ tũrekaga ũguo na gũkĩrĩ maingĩrire retagwo Diaponi VIP something club na gũkĩrĩ maingĩrire no ũndũ ũmwe ũratũkenirie mũno ti ũhoro wĩgiĩ kũheana buroti ũrĩa ũratũkenirie mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũruta taitũ ndindi ici na korwo no wĩtĩkanie nani haha hena andũ hihi maratwĩrorera kana angĩ me gũkũ managũra tĩri handũ na matirĩ mona document ĩno makana maheni nĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ matunyĩtwo document ĩno na could be harĩ na ka loophole atakinyĩrire kana akĩhoka mũndũ ũcio makĩria kĩa gwĩka ũthuthuria wake koguo hĩndĩ ĩyo gũtuĩka atĩ nĩ waigithia amba kũmenya ũraigithia nao nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũroria kĩũria ũkamenyaga ũkũria no anyita koguo no nyende ona inyuĩ mwĩ haha mũcere harĩa Mountain Mall mwamba mũke muone wabici ya Maryland mwamba tondũ reke ngwĩre PR ĩrĩa ĩkagwo ĩno Kenya nĩ nditũ mana ũkũrĩ andũ mekĩrithĩtio t-shirt ĩyo mũndũ ũgage nĩ PR wa wabici fulani wathiĩ kũu mwage completely ũthiĩ ũkore ũcio ũretwo project manager akwĩrio ndio nĩ acio niĩ nĩ ndarĩ kĩbarũa ndarĩ wĩra nĩ wĩra ndahetwo so nĩ wĩgarĩrie ũragũra mũgũnda ranga wabici ĩyo ũraigithia nayo wanyita nĩgetha ũkamenya atĩrĩ ndendeirio nũ no ti wĩkwo ta advert ĩrĩa arehetwo TV-inĩ ya mũndũ wĩragwo sign hapa athiĩ kũria kerwo hapa sign hapa na computer si mũgũnda nĩ kĩndũ sensitive mũno koguo andũ nĩ mekwenda mamenyerere mũno project ĩno tũrarĩkirie yarĩ ya gũpruvĩra andũ atĩ no tũhote kũheana title deed in less than 90 days normally title yaguo nĩ kuma na thikũ 90 no nĩ tũronirie andũ no tũhote kũmĩruta na mbere ya ũguo na tũkũmĩruta nĩ nginya gũ create that customer relationship ndikana rwo wathi wagũra kĩndũ handũ gacoka ũgakorwo na andũ acio rĩu rĩrĩa marakwaranĩria rĩ ti andũ wega airĩtu aya me haha kana hindi methe atumia ngwĩciria nĩ matirikĩte andũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa Diaponi na nĩ njũĩ nĩ makenete na nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu rĩ he project tũrambĩrĩirie kũrĩa Matu nĩ tũigire tũima gũkũ na tũgũthiĩ kũndũ guothe mwendaga kũigithia kũmwe gwakwo nĩ Nanyuki Matu Gĩtengera na kũrĩa kũngĩ guothe tũkũhotithio nĩ Ngai rĩu tũrahingũrĩra project njerũ harĩa Matu ĩretwo Miami Gardens Matu project ĩno rĩ akorwo ũkire kũgĩrĩra mũndũ wanyu rĩu ngwenda ona wĩigithie haha na nĩguo na Mr. Maina tondũ deposit ĩrĩa yarĩtwo nĩ 50,000 deposit ĩyo ti deposit nene kana tiguo nĩ njũĩ ona yokorwo wĩ haha na ũgĩrĩire mũndũ wanyu mũhunjia githĩ ndarĩ haha he mũndũ ũngenithie mũno mũthuri wĩ harĩa aigire itĩrĩrio maguta marĩa mũhunjia kwanoithaga na moburoti athiĩ hake bacon kũu nĩ gũtapu koguo rĩ mũhunjia tondũ haha rĩ mwĩre mũhunjia na ndingĩthũraga buroti no ni maroho marĩa manyumaga thutha gwitũ gũtirĩ mũndũ ũgũraga buroti gwitũ nĩ twaregirwo nĩ tĩri yakwarĩrie kiugo rabatara teitha igima nĩgetha arie kiugo ndagĩka igĩrĩ na ũkore ũkĩhota kwĩgwatĩra kĩ gaburoti Miami Gardens koguo Miami Gardens ĩkũrĩa Matu handũ hetagwo Kisauni
nĩ hakuhĩ na shopping center. In fact shopping center hakanĩtio nĩ kanitha wa Redeemed Gospel, na kanitha ũcio warutirwo nĩ mwene mũgũnda ũcio akĩmĩheana. Na rĩu koguo rĩ kanitha ĩyo ĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrendia, kũndũ kũu kwĩna maĩ na thitima na woka nĩ ũgaciona. Kũndũ kũu kwĩna high school ĩrigainie na dispensary ĩ opposite kanitha ũcio. Koguo tũraria ũhoro wa indo iria ciothe mũndũ abatara hĩndĩ aragũra mũgũnda nĩ ũgũcikora kũu mwena wa Matu. Koguo nĩ handũ ũngĩenda hihi gwaka ũtũre kana ona ũgũre. By the way, let me tell you one thing, andũ aingĩ ũngĩmoria endaga handũ ekũgũra nake hau hau. He andũ aingĩ mũno mendete ũguo. Baba ndĩrenda ũnjethere kamũgũnda ingĩaka ta arĩa me ngabu nĩ witness nĩ Moras. Aingĩ mahũraga thimũ menda baba ndĩrenda handũ gwaka na ti ũru gwaka, no ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendagia mĩgũnda ĩno twendagia rĩ, arĩa magĩtwendagia nĩ gatũmwenderia ithe to andũ magũrĩte mĩgũnda ĩyo mĩnene makĩiga ona andũ gũre wĩige. Haya, ngũheana example na mũtumia tũrathiĩte gũcerea na Pastor Garuya, tũtikũmũgweta atũreheire o mũndũ kĩratũ na mabethi ngatho nyingĩ mũno. Andũ aya nĩ egai rĩmwe nĩ matũng'etagia tũna ithuĩ tũmekagĩra tũmaũndũ tũingĩ. Twathiĩ kũmũng'etia rĩ, twathire harĩa Wendani, atũrire kĩa kĩu agũrĩte ciringi 200,000 harĩa barabara-inĩ. Ndĩraria ũhoro wa mũtumia tũngĩkora thaa ici tũrerirwo hararĩ njĩra between 40 to 60 million. Nĩ ũmwe wa arĩa maigithĩtie buroti nyingĩ kuma rĩrĩa ndambirie kwenda. Tũkagweta mbia cigana? Agũrĩte 200,000. Na hĩndĩ ĩyo agũraga 200,000 rĩ, citionekaga tondũ Thika Road atwĩria atĩ kuonekaga gakari kamwe karĩa karakuua mũndũ. Koguo gakũhetũka rĩu we nĩ itho thiĩ magũrũ tũgũthiĩ kĩrĩ nduthi. So no imagine hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩ nawe nĩrĩo ihinda rĩaku. Thaa ici no endirie 40 to 60 million. In fact akĩte mũciĩ wake agacoka rĩrĩa realize rĩrĩa angĩ marakabura atĩ akĩambĩrĩria kuongerera Airbnb. Rĩu nyũmba ĩyo yake ona ndũngĩhota kũmenya ĩcoretwo mũcorere ũrĩkũ, nĩ ũrĩa athiĩte akĩongagĩrĩra kanyũmba mwana na mwana ũtũndemĩtharia atĩ ake werũ. Handũ hau nĩ worth 40 to 60 million. Ĩkorwo igire atĩrĩrĩ, Thika Road ĩno mũndũ aretha nginya gakari ndarona rĩ, tikũgũra. Koguo rĩ, hĩndĩ ũragũra mũgũnda wa speculation nĩ twendaga mũno kũgũra handũ ũngĩaka hau hau. Na nĩ ũngĩũka Thika Road nĩ ũkuona mũgũnda wa milioni 4 handũ gwaka hau hau. No rĩu rĩ, mũgũnda ũcio ũtanakinya milioni icio 4 he hĩndĩ ũimaga 50,000 andũ makiuga wĩna goro. Ũkiuma 100,000 makiuga wĩna goro. Ũkiuma 500,000 makiuga wĩna goro. Koguo nĩ ngwenda kũ-advise ona andũ arĩa marĩ gũkũ Kenya tiga arĩa marĩ diaspora, rekei tugerie kũigithia tondũ nĩ ũrakora andũ aingĩ Kenya makĩassume kũigithia agacoka ũgakora hĩndĩ gaburoti kau ka appreciate watua nĩ gũthiĩ kwendio kũu. Kama ici stand mĩtio haha ningĩ mũgũrĩra ngĩigĩrĩra 200,000 maya akĩningĩrĩria ngũre ngĩrega. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩ tũmwenderia milioni 2. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, twĩna project njerũ ĩretwo Miami Gardens. Akorwo nĩ ũkwenda we ũkire nĩ ngwenda ndũkoime gũkũ tarĩtie na mũthuri ũyũ. Nĩ njũĩ tũramĩendia 50,000 deposit, that is mũgũnda ũrũma 200,000 ma 50 cash, 200,000 ma 80 installment, deposit 50,000 ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri igana, mĩeri 3. No tondũ mũthuri ũyũ haha rĩ, na nĩ njũĩ hihi mũndũ agũthire ũndũ andũ arĩa kũrĩa muonera wao wa mbeca tita witũ katangĩtuongere hihi kamweri kamwe. Anyway niĩ ndigũkwarĩrĩria ona tũtiheaga mũndũ chance ĩyo, no ũngĩmũkora warie nake tondũ we nĩwe ũyũ ũrĩa wanaga rĩ, warangie nake ũmwĩre atĩrĩrĩ, cash ĩyo rĩ ũngĩhe mweri na nuthu rĩ arĩa ũramahe mweri mũgima kũrĩha cash ũngĩnyongerera nuthu ĩyo ĩngĩ rĩ ngũgĩkorwo ngũrĩkĩirie ndwarie nake tondũ rĩu deposit no mbia cigana ciringi 50,000. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩigithia, twĩtĩkĩtie mũndũ wothe no ahote kwĩgĩra na buroti na nĩ wega ũngĩena gaburoti ugaga wĩ mwene Kenya. Koguo rĩ nĩ ngũheana namba cia thimũ na nĩ ngwenda wandĩke tondũ no korwo hihi ndũgĩcirĩ. Ngũheana namba ya Mr. Maina na namba yakwa, na koguo akorwo nĩ ũkwenda no tũkũhe first priority. Tu nĩ ũkire kuonera mũndũ wanyu ũraigithirie, ona no tũkũhe first priority thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũgĩe na kamweke ga kwĩgĩra mũgũnda na ciringi icio 50,000 ita deposit, na no wega ũkĩarie kwĩ Mr. Maina tondũ nĩ njũĩ no ahote kũmũng'etia individually. Sawa sawa. So namba yake ni 0720 0720 201 203 721 0720 203 721 0720 203 721. Ũngĩaga kũmũnyita hũrĩra 0798 008 008 0798 008 008. Angĩkũhe ũhoro wĩiguo ndũnanyita na nĩ ũrenda gũkĩrabĩre hũrĩra namba ĩyo. Ingĩgũtarĩria kaũndũ wĩiguo ndũnanyita mũhũrĩre na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo akĩhota gũgũtarĩria makĩria. Ũngĩenda kũanointĩrwo kĩaya gĩaku kana ona dedication yo yothe
Mũhunjia haha we ndendagia buroti twendaga akorwo hakuhĩ na ithuĩ. Wa mbere agatuhoera, akahoera mũgũnda ũrĩa tũrendia, agacoka mũndũ ũngĩ mũbatara akahoera at an individual level. So thank you so much. Ndokwenda kuithia Miami Gardens ndĩ na buroti nyingĩ mũno, koguo wĩhĩke ona ihenya, na we ratũrora wĩ kũrĩa diaspora nĩ mweke mwega wa kũigithia. Kĩa bata mũno makĩria ithuĩ nĩ tũheanaga document ĩno, na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkona ndarũgama handũ igwe na mũgũnda ndĩrendia, ũkamenya nĩ thuthurĩtie nĩkĩ gĩkĩ ndĩrendia, tondũ ndĩaga online. We no ũthũki harĩa ũrĩaga, ndirĩ tama, ndathũrire nĩgetha ngũteithie na ndeithĩke, tondũ ndasolve problem yaku ona ndĩ yakwa nĩ ndasolve. Thank you so much. God bless. Thank you mũno. Hona barothi wa thayũ rũhĩ rwega, nĩ mũthuri mwega, na akwĩra twĩna Miami Gardens kũrĩa mwena wa Matu, na no tũrathiĩ na mbere na kwendia, na nĩtũthiangĩte gwĩciria ndagĩka nĩ hĩndĩ tũrĩ nuthu ya project ĩyo, na tũtikarĩte mũno. Nĩ 50 by 100, tũrakorwo na thogora wa ngiri 250 cash kana 280 ũrĩhe na installment, wambe ũige deposit ya ngiri 50, na ũngĩhũrĩra kana ũmũhũrĩre nĩ egũgũtũmĩra nginya map. Ndĩgweta kwĩna andũ mararia na gũkũ rungu, sawa? Koguo no ũmũhũrĩre kana ũhũrĩre. Ũngĩbatara nĩ mahoya, ũngĩbatario nĩ deliverance, mwena ũyũ ũngĩ naguo ũgacurukĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Ngwĩciria ũhoro atĩ tũrĩkĩtie hau ũguo, na taito nĩcio cigũkorwo ngwĩciria cirĩ cia mũico mũno. Aca, reke twambe tũrĩkie ũhoro wa taito tafadhali. Okay, tũkugĩte angĩkorwo he mũndũ hihi ũtete taito ndindi yake na nĩ mũkwarĩtie nake rĩ, ndũkamake. Wona twarĩkia igongona immediately ũtigwo hathĩ-inĩ, sawa sawa? No ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kwenda kũria na gĩtĩo mũndũ wothe ũramenya nĩ receive title ya mũndũ ũngĩ rĩ, tafadhali simama. Wona warũgama rĩ, nĩ kwenda ũrute title deed yaku mbaca-inĩ. Ndĩrenda ũconfirm kana mũndũ ũcio woera title ĩyo nĩwe mwene, ndũgakorwo wakuua title ĩrĩa ĩtarĩ yake. Ũngĩona tiwe ũtwĩre nĩ gatũme tũrore yaku harĩa rĩ. Wona warĩkia kuona nĩwe rĩ, nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũke ũrũgame haha. Ona ngwĩcia mũndũ mangĩrwo mathutha witũ, tondũ nĩ ngithĩ tiguo. Haya, ũkaimũrũgame haha thutha witũ, ũkaga title deed yaku, ndũgoke na mbaca, ũkaga title deed yaku ĩtheri peke yake. Shanice, he mũndũ ona haha naigua gĩtwo Shanice. Mami wa Shanice eko nĩwe uma mwere. Mamu wa Shanice tũke thutha, tũke haha thutha ũguo. Mamu wa aretwo Shanice something, love you sir. Na nĩgetha kamera ĩtwoe wega piũ. Shani William. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũikarĩte thĩ anga tũngĩcokite na thutha hanini ũguo, andũ macoke na mbere hanini, githĩ tiguo? Tũcoke thutha itũigua hanini, nĩgetha andũ moke marũgame hakuhĩ na metha. Ndiũĩ kana mami wa Shani William nĩo yeĩta Shani William online. Ũkaibera nini. Rĩu no gathĩna kangĩ no tũrigwo mamu wa Shani William ndũ. Shani William twĩre rĩtwa rĩa kuhaca, tondũ mamu wanyu no kwenda kwĩ rĩtwa rĩu. Ngwĩciria andũ othe mena title deed ciao me haha. Ngwenda ũnyite title deed yaku ũmanyite ũguo. Barothi hena title uma receive haha igĩrĩ, na icio nĩcio ngwenda ngũnengere on behalf ya andũ aya angĩ othe. Ndero mamu wa Faith wa Cera. Gũkũ. Ndia kwĩra, rĩu mwarĩ gwĩta Shani William nĩ mũthũngũ. Na bathe ũndũ ũrĩa banakĩinde mwĩrĩ. Andũ acio mamũtũmire marĩtwa marĩa tũmoĩ ti marĩa mũmoĩ. Hapana. Koguo barothi rĩrĩa ũrũgame haha ũguo. Rĩrĩa ũrũgame haha barothi. Title ici nĩ cia barothi. Na koguo ndĩrenda gũkũnengera na ũngeithie. Yes. Ũrĩa ũrĩnyita.
ndanekera barothi kaitu icio ire kionereria gia kuga muthenya wa umuthi ni twarekereria title deed ciothe cia Diapwani kuri andu aria maracioete kuri aria matoete na kuri aria macio muthenya wa umuthi ni twacirekereria officially barothi on behalf ya andu aya othe receive Diapwani titles. Gosia menyita wega nigetha kamera ikuoe wega. Mundu wa kamera nyurahota kuona kwagereire kabisa. Mundu wa kamera nyurahota kuona bicho yagereire piu. Good. Koguo gwiciria barothi ni twarikia no andu ndikwenda muikare thi ndikwenda muikare thi ni tondu ni ngwenda he mundu riri kurora mundu umwe tungitwirwo kaundu kiega mam hello haya eketoba twario muthuri haha thank you wetagwo brother wetagwo George uga yukwaria God is good. Wa mbere ni kumucokeria ngatho tondu ni tuona maundu na tukaigua na twanona migunda na ngwenda kumwira ciugo ciaririo ni mutumia wetagwo Mother Teresa oigire ungithio kuri andu maria hotu ndungimahe kiugo ungimahe ki irio na andu cio megutura mekite atia maria kenu andu ni marathinikite muno ni uhoro wa migunda na taru ni ndina case ta igire kundu twagurire migunda tukerwo Mother title yari na thire mwene no nginya ari maundu maingi no ru mukite na mukona horo ni wama na mukaheo title ri niki gitwetereire ni ona ni ndathoma tondu baba ni aturaga njiraga ati kindu kiria gitathiraga niki ni mugunda na hindi wagura mugunda kuma muthenya ucio wa ugura wanjagia ku appreciate hau taru wa mam agenda kwendia ona muthenya wa rucio ndangĩendia ũrĩa aragũrire nĩ makani maheni koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ ũgũtũra wonaga na nĩ kĩndũ ũgũtũra wĩtĩagĩra ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũige mbeca bengi ũige ciringi 250 ũkũhũrĩrwo thimũ ĩrwo mwana ndaraigua wega ũrute 20 nĩguo ũmũtware thibitarĩ ũrute ingĩ wĩrwo school fees nĩ ĩrendekana ũthiĩ ũrute ithe mbeca icio ndwatũmĩra nĩ gũciona wacinyitire ciothe ũgĩcitwara mũgũnda-inĩ mũgũnda ũcio nĩ gũthiĩ na mbere ku appreciate na thĩna ũrĩa woka Ngai nĩ egũgũteithia kũ solve na njĩra ĩngĩ koguo na ithuĩ nĩ twathoma na hau haraigithio rĩ ona ithuĩ na tũtegũthiĩ na kũrĩa rĩ he handũ tweka atĩa twathoma kaũndũ na ithuĩ tũkwaria Ngai amũrathime na tũkorwo twĩ ambassador ithuothe twĩ nyũmba ĩno tũtuĩke ambassadors tondũ wathiĩ wathoma kaũndũ kega mũndũ ekaga atĩa njia koguo na ithuĩ rĩ tũhunjie tuĩke marketers na Ngai nĩ egũtũrathima Ngai amwĩke wega thank you ndona twĩra rĩtũ Ndagwo George Waino wa Mũinga na ndona nĩ taitũ haha ũyũ nĩ my aunt no ndĩmwĩtaga mam tondũ turutanĩte kũraihu ndona ena taitũ ithano nĩ ithathatũ nĩ ithathatũ tondũ wagũra ithano twaheanaga ĩmwe ngwĩciria agũra ithano twamuongeire taitũ ndindi kana broti ĩngĩ ĩmwe na thank you so much brother thank you so much no ngũkwenda kwaria na ũririkane ũkĩaria ũguo waria warĩria nginya andũ arĩa me diaspora by the way warĩria nginya andũ arĩa othe me thĩ ng'ima na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmarutĩra ũira kũmera atĩ nĩ wona ũndũ ũcio nĩ wathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no ngũkwenda kwarĩria andũ arĩa me diaspora ũka ngwĩciria nĩndamwĩtĩkĩria angĩkorwo hena mũndũ ũkwenda kwaria hihi angĩkorwo ũkwenda kwaria rũgama na ndagĩka ĩmwe angĩkorwo ndũkwenda kwaria no ũikare thĩ ũka na na ndũkaigua ũka brother ũka brother good tatwĩra wĩtagwo ũũ Mwathani agocwo njĩtagwo Perpetual Wanjirũ wa Mwaũra na ngũkĩte kuoera my sister na kũmuonera kĩea etagwo Nancy Mũmbi Mwaũra ekũrĩa Jerumani na kĩrĩa gĩatũma nyende kwaria haha rĩ nĩgetha njĩre andũ aya me diaspora aya maratrustire kambuni ĩno atĩ njiguaga thikũ ici andũ maugaga atĩ maũndũ ground nĩ different gũkũ kwa Maryland maũndũ ground
nĩ mega biũ. Nĩtũtiagĩra tuona bacon. No ũtanona bacon yake. Ithuĩ nĩ tuona bacon ciothe na nĩ tuona mũgũnda. Koguo nĩ ndĩroria ona arĩa mataigithĩtie ĩno nĩ kambuni njega. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ Mr. Chairman, wĩhokeku wa kambuni ĩno ũcio nĩ woni wa Nina. Atĩ mũndũ no agũre kĩndũ atekuona, atũme mũndũ na mũndũ ũcio akuo nĩ ndege gharama ĩyo yothe na akore maũndũ nĩ mega. Congratulations. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgereire, tũgate mbeca nyingĩ mũno kiugo mũgũnda. Koguo harĩ niĩ wĩhokeku wanyu nĩ ndaigua wangenia mũno. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga, nĩ thengia nĩ tondũ wa kanya gaka ũgatũma tũcemanie na mũndũ ta barothi wa thayũ. Ithuĩ tũkorwo twĩ silent viewers. Na by the way tũkũrũmagĩrĩra mũno barothi. Even rũciũ twĩ nawe haha twetereire kũmenya purpose. Tũtikanaruge topic ĩyo. Tũkũrũmagĩrĩra o mũthenya. Na nĩ twakena bado nĩ ũndũ wa gũcemania na timu njega. Team leader wakwa Magi. By the way nĩ angenia mũno. Nĩ ndakenio nĩ kaũndũ kau. Coordination yake. Angĩkorwo nĩ tũkũrani na andũ arĩa matũtongoria ũmũthĩ. Tũgũtuĩka leaders ega biũ. Ngai wa moyo aromũrathima. Thank you. Ũgetagwo? Perpetua Wanjiru. Hona Perpetua Wanjiru rohe. Yes. Rĩu no ndĩrandĩkĩrwo inbox gũkũ. He mũndũ kwera Alice na Jacqueline na message yaku nĩ ndanyita. Haya, orero hau tondũ nĩ gũbangwo haha. He ũngĩ woiga oerwo why is Rita? Oh, Rita nderwo oere ndikanĩyo mam. Yes, your daughter senior. Good. Na ndona message nyingĩ gũkũ. Koguo rĩ ndĩreciria wona twarĩkia haha rĩ no mũke haha tiguo. Nĩgetha tũhũthie wĩra. Koguo that's it. He andũ mekwĩtwo mahũrwo mbica. Please, eko Pauline. Mawa kũhũrwo mbica. Rĩu ndio ũrĩa ngeka. He mũndũ ũrenda ũhũrwo mbica na tũcoke tũme frame. Tondũ nĩ tũgĩkorwo na studio na ingĩaga gũcommunicate ũguo nĩguo tũnjĩrwo ũhũrĩrwo kĩwanja kĩa ndege nĩ tumire kuo. Rĩu niĩ ndiũĩ mbica ya kĩwanja kĩa ndege. Ngwĩciria gwetha ndege tũingĩrĩre na thutha. Coke frame. Thank you. He mũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga kaũndũ o gothe na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tafadhali ithuĩ tũrĩ andũ kambuni tũrĩ andũ tũkorwo tũrĩ andũ na twahota gũkorwo na ũũgĩ witũ na wendi witũ wothe rĩ hihi nĩ twaturithia ngoro yaku kana twatũma hihi ngoro yaku yage kũigana ũrĩa ũkũbangĩte nĩ twacunga mũhera tafadhali ũtũrekere o ũguo tũhana na ĩkorwo kaũndũ gatana ũkenia ũke ũnyone niĩ ndĩte chairman kana wabici ĩno ũthiĩ ũmatarĩrie kaũndũ karĩa wona nĩgetha tũthondeke nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũngĩkorwo he kaũndũ wona kega mũno ga gũkenia tafadhali be our ambassador. Andũ acio megũgũtũmĩte thiĩ ũmakinyĩrie riboti mwĩre ũrĩa wona na no nyende ningĩ mũndũ mũke atĩ arũgame wa mbere rĩ ithuĩ twanakuo nĩ ndege ũkonyũramia nĩ rĩa mbere gũkuo nĩ ndege rĩ ta rũgama tũreka experience ya gũkuo nĩ ndege kũhanaga atĩa o mũndũ ũmwe tu tũreka experience ya gũkuo nĩ ndege kũhanaga atĩa o mũndũ ũmwe tu peke yake angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũkuo nĩ ndege mũtikanjĩre inyuothe mũtũramũthia na ndege haya ũka ndĩratokora ona madamu ũka kurĩria ũka rĩu ndĩrenda mũigue experience ya ndege ũrĩa ĩkoragwo ĩhana atĩ maramambataga na igũrũ kaigua indo ciacoka na thĩ. Good, thank you so much. Bwana asifiwe. Ama mama Mwangi Ninyendete Jesu nĩ tondũ wa kũnyenda. Bwana nĩ arogoti. Niĩ nyonete ũndũ mũnene niĩ ndicionaga rĩera-inĩ. No gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Niĩ nyonete niĩ ndiramakio nĩ maũndũ marĩa mangĩ ta kuo nĩ ndege. Niĩ ndatũrĩte hĩndĩ ĩtongoria mũirĩtu ũrahũragĩra thimũ karĩa atakũrathiĩ na mbere iyo imami itakuwa surprise. Ũguo nĩguo aratũrĩte agĩte mwangi wakwa nake aranjĩra we nĩ ũgathiĩ weyonere no nĩ ũgathiĩ ũkore barothi wa thayũ na niĩ ndiramũĩ. Nĩ hĩndĩ ndamũmenya na Pastor Ngaroia ũcio nĩ aranjĩrĩte biũ ndĩmageithie na nĩ ũrageithĩkio nĩ Mwangi na Pastor Ngaroia nĩ ndĩmwĩrire. Niĩ ndũratũmwo ngeithi ciakwa ndũratũmĩtwo ngeithi ciakwa barothi wa thayũ na Pastor Ngaroia ciakwa ngeithĩria thiĩ ciakwa ngeithĩria hau ũguo. Thank you. Thank you. Madam, kuja utuambie. Kwa majina naitwa Esther Wanjiru. Kweli hapa kanuni. Kwa majina naitwa Esther Wanjiru. Huyu si vizuri sana. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amefikisha hii siku.
Hakuna mtu, sikujua nitaipanda ndege zaidi. Ndio niko na watu wako nje, lakini kupanda sijaipanda. Na nashukuru Mungu kwa sababu ameifikisha, na sifa na utukufu zimrudia yeye, kwa sababu yeye ndiye ametenda hii kitu. Amen. Na tumeshukuru sana hata kushika hiyo title deed. Na bado tuko na ingine ya Kitengela. Okay. Thank you. Modo kidera. Okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimiana hivyo. Mimi naitwa Richard Rungu. Ndĩrenda mũkenu wathani agocwo gĩtũmi nĩ tondũ Ngai nĩ okinyanagĩria mahinda. Bwana asifiwe. Tondũ niona hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo ona rĩrĩa ndohĩgire niĩ ndiecirĩtie no nguo nĩ ndege. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ wa Ngai kana wendo wa Ngai nĩ ũtũmĩte nduĩke wa gũingĩra ndege na ngoka kũndũ kũgeni na makĩria to macio. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũkenetie na ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ wa bata makĩria nĩ atĩ gĩtũmi gĩa gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Malindi. Bwana asifiwe. Nĩ kwĩhokeka kwa mũthuri ũyũ. Amen. Bwana asifiwe. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩ ti mũndũ ũmwe kana erĩ manarĩra. Mũndũ arutĩte mbeca ciake ehokete atĩ nĩ ekuona kĩndũ mbeca icio ikorĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa kĩangenia nĩ ona ngĩũka nĩ manie ndĩ mũtũmwo wa Selin Muthoni nĩgetha njũke ndĩmuonere, no ona ngĩũka niĩ ndikuga nĩ kũrĩ na taito Maina iraheanwo, no hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nĩ ndaigua ndakena na ndaigua ndagoca Ngai. Ndamenya rĩu angĩkorwo nĩ niĩ ngũkĩte kuonera mũndũ ũngĩ na niĩ Jehova Ngai ahingũre mĩrango nĩgetha na niĩ ngoka kuona yakwa. Mwathani agocwo. Nĩgetha mũthenya wa rũciũ turutage ũira atĩ Ngai nĩ ekaga. Bwana asifiwe. Hamwe na macio niĩ ndĩ mwaki ndĩ bundi, ũguo mũndũ angĩkorwo ena bata wa gwakĩrwo no nyonwo. Ndĩna mũthuri wĩ haha, ũyũ nĩwe kwanza uma wa kũndongoria na ndamũhe message yakwa, na rĩu ningĩ nĩ ndanĩrĩra he mũnene wa kambuni. Bwana asifiwe. Mũndũ angĩkorwo ena nyũmba o yothe ona ya ndoro nĩ ngwaka. Wathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakena na Ngai nĩ mwega. Na Selin Muthoni anjĩrire ngeithie barũthi wa thayũ, ndamũmenyera haha. Amen. Njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Ngarũia, ndĩmuonagĩra kũrĩa TV-inĩ. Amen. Na nĩ ndakena makĩria nĩ tondũ tũrĩ andũ a Ngai. Amen. Atirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũguo tũtongorio nĩ Ngai na arĩa matongoretio nĩ Ngai matiĩkaga atĩa, matihotagwo na matiũragĩra. Ngai amũrathime. Okorwo nĩ ũratũmĩtwo nĩ mũndũ wanyu, please twarĩkia gũke haha. Walter. Walter still nĩ ũgũka handerwo nĩ Iva. Sawa, mũndũ ũcio ũngĩ auto na inya atũmĩtwo kũrĩ niĩ. Good. Ndĩratĩrĩ. Wĩna kaũndũ. Gũcia tũkũhe rĩrĩ. Twarĩkia na mamu witũ, no ndũrĩke yake, tũhinge. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Na tũrĩkia mwamu. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ nĩ ndekenete mũno nĩ mũthuri wakwa etagwo Margaret Wangũi. Na nĩ warega tũhũrwo mbica na barũthi wa thayũ na mbica watũmĩrwo ĩgekĩrwo kũrĩmwe tũrĩa nyonaga. Na rĩu ningĩ njoke ngathĩrĩria kambuni ĩno tondũ niĩ no ndĩmũgũrĩre kĩa gũkũ kũndũ kũngĩ. Na ĩna mĩaka ĩtandatũ na ndirĩ ndona taito, na ndirĩ ndona. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũrire mũirĩtu ũcio kĩa kũndũ kũngĩ na ndirĩ ndona ona taito, na ĩna mĩaka ĩtandatũ na ndirĩ ndona ona bacon ona ĩmwe. Koguo aya rĩ me mbere ta Inooro. Haya. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩmani kana Jane. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũka kũndũ gũkũ. Ndĩronaga tarĩ kĩroto, ngĩrĩhĩrwo nĩ ndĩhĩirwo ndege atĩ njũke nyone mũgũnda, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kuona mawĩko ma Ngai, na nĩ kũrĩ andũ ehokeku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndũmĩtwo nĩ Mary Wangũi kuma USA wa Marigi. Okorwo nĩ ũranjigua tata nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera indo ciaku, na nĩ ngũtũmĩtwo kwĩ barũthi kwĩrĩtwo ndĩmũgeithie na moko na Maina.
na mũhunjia nĩ ngũtũmĩtwo amen na ngaheo kinya namba cianyu na nĩ twarĩtie nawe Ngai amũrathime mũno no taitũ ndinamĩona rĩu rĩ nĩ ngwenda kuuga kaũndũ kamwe tu Faith nyoretwo na haha ũguo ngwenda atĩrĩ ndĩrenda kũhe mũndũ kamwanya kamwe tu mũndũ wanamenya anatonyererio mbia ciake handũ cia mũgũnda toka tũrora gwathire mũndũ ũramenya gũrĩa mũgũnda ndarĩ ona taitũ akĩhenio ũguo rĩ toka tũrora gwathire haya ĩkamũreithia atĩa onawe tũtingĩhota kũmũhe kamwanya inyuothe tareka tũigue rĩu ndara mũigue tũrũgano rĩu o ndeke amwe tu Njĩtagwo Wanjikũ njũkĩte haha nĩ ũndũ wa kuoya mam taitũ akoragwo Amerika. My mom nĩ agũrĩte mĩgũnda nĩ akoretwo mĩkaka huko nĩ akoretwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndiahotaga kũmũgũrĩra ndiena kĩbandĩ rĩu atũmaga mbeca makambuni-inĩ na kuoria ũhoro wa ma okorwo kwĩ andũ nditigĩrĩte na nĩ ndĩmendete no ndĩmetigĩrĩte nĩ pastors maragia mami witũ mbeca hakwĩ broti ithano kana ithatũ kinya kwĩna pastor kinya ndacemania nake ngĩmwĩra mũici we amwe no ndakena nĩ kambuni ĩno tondũ ndona mena nguma ũigĩrĩrĩki ndakena mũno ithuĩ nĩtũimbagĩte mama mameigua ndetĩkagia no one baita itũ na nĩkĩo ara-insist ũngĩhũthĩra nĩ taitũ thank you mũhũrai maroro hĩ ndĩrenda gwĩta mũgeni wa gĩtĩo na ndĩrenda kũmwĩta by surprise na nĩwe wa mũico tondũ tũtigũkĩra kwenda ndeto mũno cia rĩrĩ rĩmwe twĩragwo tũtikakĩhe ngoma kamwenya mũno nĩma ahota gwĩtĩa mũno koguo rĩ reke tũnyikĩra ũguo njĩta mũgeni by surprise oke tũgeithie nĩ mũrasi ndete nĩ mũrasi tondũ nĩ mũrasi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra mũno barothi wa Leo TV nginya rĩrĩa tũrendia mĩgũnda nĩ akoragwo ho na nyegũtwĩra akoragwo bũrũri ũrĩkũ ona hindi kũmenya nĩ aroka na nĩ njĩra njega nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa YouTube arata ake othe arĩa mabũrũri ma nanja nĩ mamũĩ koguo nĩ akũmakorwo mere niĩ nĩ nginyire gũkũ na mere ona kũhana atĩa na ũngĩenda kwĩra andũ arĩa me diaspora atĩa karibu Hi. Okay, njĩtagwo nĩ Mũras, ũguo nĩguo njũĩkaine YouTube, nĩ ndĩmũnegenagĩra kũrĩa ũguo comment-inĩ na ngoretwo ndĩkata ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ ũguo na rĩrĩa ndonire mũkiuga atĩ nĩ mũroka atĩ gũka kũneana title nĩ ndandĩkire mũndũ ũrenda gũtũma mũndũ no andũme tondũ nĩguo ndakoretwo ndoka na ngĩtũmwo nĩ mũirĩtu wetagwo Lightfoot na nĩ gĩtũmi kĩa nyende gũka rĩ nĩ ndũrĩte ndĩrirĩire mũno mĩgũnda ya Malindi but ndĩrakorirwo mwĩna project ĩyo ndĩrakorirwo ngĩũka rĩu ndingĩrahotire kũigithia no nĩ ngacokeria barothi wa thayũ ngatho tondũ nĩ ngĩte kamwanya ka kũnyita title through him na nĩ njũĩ ona Maryland is a good company na mũndũ othe wĩ Gulf all the people in Qatar and all the Gulf countries this is a real land agent na gũtirĩ gũtunywo tondũ andũ aingĩ nĩ ndĩmeraga nĩ nyendete kũ invest mũno na ngamera tũigithie no makauga atĩ nĩ maretigĩra gũtunywo tondũ aingĩ ona nĩ mũigithagia mũgakora atĩ mũraneo title thutha ta mwaka mũgima na ningĩte na experience ĩyo ya kũgĩa na title mwaka mũgima na ũgakorwo tondũ mũndũ mbia citũ tuocionaga na thĩna mũno na rĩrĩa wĩigirwo title mwaka mũgima rĩ it's a very sad na very depressing thing na ngamũcokeria ngatho mũno na nĩ hope maybe in future Ngai nĩ ekũndathima na ngatuĩka kũigithia na inyuĩ na twĩrĩtwo atĩrĩrĩ harĩa ũkinyithĩtie rĩ wĩgwatĩre rĩu naniĩ ũmũthĩ rĩ nĩ njugire ũmũthĩ njũkĩre ndĩgwatĩre ũngĩenda kwĩra andũ a diaspora atĩ arĩa othe me thĩ ng'ima Kataro Japani India moke gũkũ kwa Maryland no kuo tu mĩgũnda ĩna title good thank you mũno hũrĩrai nĩ mũrathirwo hĩ nĩ kũhinga tũrahinga na ngwĩciria nĩ twarĩkĩrĩria na mũtungatĩri ngwĩciria nĩ kũhinga tũkũhinga na mahoya no nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe wona mũtungatĩri arĩkia kũhoya ndũkambe kuma gĩtĩ-inĩ ngwĩre kaũndũ ka mũico thank you nĩ wega mũrũgame rĩrĩa tũhoe tũrĩkia tũkorwo na twauma haha tũgũthiĩ beach-inĩ rĩu sawa sawa haya mũtungatĩri ũkohoya nĩ ũndũ wa
Amen. Amen. Tusimame sisi zote katika jina la Yesu Kristo. Oduriki mwirane Ngai amwigane, Ngai amwike maundu mega, Ngai akaragie ngoro cianyu. Ndukanamerwo nĩ andũ imene, na ndukanarumwo wĩrume, na ndukanateo wĩte. Wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai ena bata nawe nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Na makĩria macio mothe nĩ kũrĩ muoyo. Mwathani Ngai agocwo. Tuma ndũgũ yaku na Ngai, rĩrĩa akaguũranĩrio nĩ ũgathamaka hamwe nake. Rekei tũhoe. Rĩrĩa tũrũmĩka ũthingu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Thabarĩ ĩno nĩ yakinya mũthia Mwathani ya nda ya pwani. Ithenya rĩa andũ kũgũra na gũka kuona mĩgũnda yao na kwĩgwatĩra taito. Na makĩria macio mothe andũ ao kana o enewe gũkinya gũkũ Marindi. Rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo. Mĩario yothe ya ariũ Jehova wamũkĩre ũgooci na gĩtĩo na riri. Nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku, nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe andũ acio mbeca cia kwĩgũrĩra plot. Na kwĩna kĩoneki kĩahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Miami mwena wa Matu. Ndahoya Ngai ũmahingũrĩre njĩra. Nĩ tũrenda kumagara na nĩgetha Jehova twathiĩ kũrĩa bichi-inĩ Mwathani. Tũcoke kũrĩa tumire. Twahoya tha cia rũgendo. Twahoya ũtugi waku. Twahoya tha cia mũtharaba. Twahoya gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nacio tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ. Ũngĩgatũgomithania rĩngĩ nĩ tũgagũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova. Tingĩrigwo Mwathani nĩ gũcokia ngatho na kũhoera mũkawa ũyũ. Jehova twarie kĩrathimo nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni na gũtũhe handũ, na ũndũ ũcio tũgagũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa Maryland Jehova na Barothi Jehova, othe nĩ twaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kanitha wa Gĩtengera kũhe nafasi ĩno. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio, wĩkĩrĩrwo na ũtĩo na wambere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũgitĩre na mĩrimũ na mogwati mothe, na makĩria mothe ũgatũteithia ũgathamaka hamwe nawe rĩrĩa ũgacoka ũihũrĩtwo nĩ riri waku na ũtugi waku. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall be in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. God bless. Ngugĩte nĩ nguga kaũndũ kamwe tũkĩrĩkĩrĩria na ũgama mũtungatĩri ũgama nĩ ngwenda o mũndũ ũmwe tu, o mũndũ ũmwe tu, o ũmwe tu erutĩre oke ahe Pastor Karuya shilingi 2,000 o ũmwe tu peke yake, mũndũ o ũmwe tu peke yake. O mũndũ ũmwe tu oke ahe Pastor Karuya shilingi 2,000. Uka brother. We nĩwe waigua nĩũkwenda kũhe Pastor Karuya shilingi 2,000. Ambe ũmũtũmĩre. No confirm kana ciaingĩra. Ucoka ũnjũrie njoke ngorwo nĩ cia kĩ. Tukuita mũndũ ũmwe ĩno uka brother uka goke brother kinya 2 kinya 2. Thank you. Kara hivi mbere wĩikarĩte brother ndũcoke ũkorũgame haha brother, nawe ũkorũgame haha. Abetigera ũguo ngwĩciria kamũra koguo nĩ twamba twahinga ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ angĩenda kũrutĩra pastor rĩu nĩ ũndũ wa ũtana wanyu kũhe pastor shilingi 2,000. Pastor ti thĩna wa mbeca uma naguo, tondũ nĩ njũĩ ona warĩti yake ĩna mbeca makĩria, no o ũguo mũrĩ inyuĩ rĩrĩ nĩ ndamũhe o mũndũ ploti gũkũ Marindi.
Oguo mwagia na ngoro ya kuheana ri ona ini ndatamburukia guoko gwa kumuhe na ndamuhe o mundu buroti na taito cie Nairobi mugoka mugire ndimukira transfer o hau tuma mukira wa barabara o mundu buroti na buroti iria ngumuhe ri itire thire no transfer tugeka ngirie brother. Thank you. Igongona nä rä athira å cio nä twarä kia o rä tå heanaga mä tambo-inä ona må thä noguo twatuga andå acio koguo rä buratha å cio gå gå tå mä te rä mwä re onawe no atuga kä rathimo onawe no arathimo buratha ndä kuga atä rä rä arä a megå kä te na ndege ya 540 rä ta rå gamai rå gamai å korwo å gå kä te na ndege ya kerä rå gama please. Ndege ya kerä arä a moka må gå nda-inä na ngari ya må ico no inyuä peke yake haya ndä renda må gere gacira gaka å guo må ririkane ndege yanyu nä ya thaa 11 tegerai gacira-inä gaka na ihenya na må thi må ingä rä te ngari direct må tikarå game andå må ingä re ngari Kimani saidia hawa watu waingie kwa gari alafu uongoze mpaka wafike pale ya chini alafu ndio waelekee airport. Akorwo uma na ndege yake no make sure ndũrahetania tondũ wona watigwo nĩyo ĩno ngũmenya ndiuma na gĩtĩ koguo nĩ ũgũtigwo. Andũ mathi maingĩrĩte ndege direct matwarwo na hau beach-inĩ macoke mambate express nginya kũrĩa airport. Haya mugi kisha ndo cio thene maingira ngari na no muthie nao maingira ngari no muthie nao aya nge mwatigwo ri ndirenda acio makore nigetha na ithu tuingire ngari ithu ndega itu ni ya 655 nikio ndenda maingire ngari makore na ithu atwera na guthwana ri tondu turikitie mucemanio ri ona mundu no ambero agire haha njoguo tucoke maundu merĩ ũguo tuingĩre tucoke tuthiĩ na mbere. Thank you so much and God bless you. Na mũndũ ũngĩenda kũhũrwo mbica kwĩna photographer wĩ gũkũ koguo mũndũ ũngĩenda kuma na hau nja athiĩ ahũrwo mbica swimming pool-inĩ na kĩ mbica nĩ tũhũ na acio othe marenda mbica maikũrũkĩra magũtie kũbara indo. Na mbere ingĩenda ũcĩbũ nĩ ĩno ndwanahũra ĩ haha na rĩmwe ũrĩa ndacoka Nairobi niĩ nĩmagwo nĩ kwĩyaria tondũ thikũ icio kwa ikorwo kĩracĩte ho